Pastor Kanyari na ciana ciake nĩ matuthũra ndereti nditũ mũno gũkũ online thutha wa gĩcanjama kĩrĩa ciana ciake magĩkorwo magĩtuthũra rĩrĩa makiuma live on TikTok. Sky na brother yake makoretwo makĩra their dad, Pastor Kanyari, ahikanie makĩria after their mom Betty Bayo remarried after gũtigana na their dad, Pastor Kanyari. Mũthenya wa ira Kanyari told ciana ciake about his plans gũkorwo akĩhikia TikTok akawĩra, ndeto ĩtanonekana gũkorwo ĩgĩkenia ciana icio ciake, kũrĩa irakorirwo ikĩhe ithe advice. Na ndereti ĩyo gatagatĩ wa ciana cia Kanyari nake nĩcio iragĩkorirwo igĩtũma andũ makĩgege makĩria mũno thutha wa kũ watch that live TikTok video. Kanyari son arakorirwo akĩhe ithe mũkana wa kũhikia Kawĩra, akĩmwĩra atĩ Kawĩra akũmwengutĩra wona mbeca ciake ciakorwo igĩthira. Ĩno nĩ video ĩrĩa yatiga andũ makĩrĩ na mawoni maritũ mũno ũhoro wĩgiĩ ciana ici, ũrĩa iraragĩria ithe makĩrĩ othe live on TikTok mũthenya wa ira. Go and get those guys on TikTok. Those kabimbos. You just you Those man, kabimbos. When it's you so get them on bad. TikTok, That they life take is so all sad. of your money. And leave They leave. Baba, what did you And then they think get would another happen when man. you have children? We are going to advise you. Even though we're children, at least we We have know, some like, we have knowledge. Some knowledge. Like, you should I know that, Aki, that life is sad. And that's so sad. It's so sad. So sad. And we don't even want you to die of depression. Eh.